Ndamugeithia andu akwa thiini wa Mwathani. Njĩtagwo Pastor Paul Kuria na Bishop Dr. Paul Kuria na Man Kush ũrĩa ũngĩenda kũnjĩta. Ndĩrenda kwaria hanini o hanini tu, na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka ũndũ-inĩ wĩgiĩ kwĩtĩkia. Ngai nĩwe watũmbire na atũmbire nĩgetha tũmũkenagie. Ũtonga ũrĩa wothe Ngai arĩ naguo igũrũ rĩ, aũrehire thĩ nĩgetha twamwĩtĩkia rĩ tũwĩgwatĩre. No Ngai rĩ nĩombire mũndũ ũngĩ wĩtagwo Shaitani, na Shaitani rĩ akĩona ũrĩa Ngai ena ũtonga mũingĩ na akĩwĩrirĩria. Akĩona ũrĩa Ngai athakarĩirwo nĩ mahinda na akĩmerirĩria. Na arĩkia kũmerirĩria rĩ, thĩna ũrĩa mũnene mũno wonekire rĩ nĩ atĩ endire kũingata Ngai gĩtĩ-inĩ gĩake nĩgetha agĩikarĩre, nĩgetha we agĩe na kĩu Ngai ena kĩo, na nĩkĩo kĩarĩ ũtonga ũrĩa wathiũrũrũkĩirie Ngai. Ngai akĩrakara akĩingata Shaitani igũrũ akĩmũrehe thĩ. Na Shaitani arĩkia gũka thĩ rĩ, mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, arĩ o kũu igũrũ, ngwĩciria nĩ mũraika, akiuga kaĩ thĩ nĩ kwagĩa na haro ĩ. Nĩ ũndũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ ndũngĩhota gũkenia Ngai. No ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ ndũrĩ ũtonga wa Ngai ũngĩhota kwĩgwatĩra. Nĩ thĩinĩ wa Hebrews chapter 11 verse 6. Ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ ndũngĩkenia Ngai, na ndũrĩ ũtonga ũrona ũmwe wa Ngai ũngĩhota kwĩgwatĩra. Na nĩkĩo orona ihinda ta rĩrĩ rĩu rĩthiĩ tũthiũrũrũkĩirie rĩa corona rĩ, andũ aingĩ mena guoya nĩ ũndũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩnini njigĩte gĩathira rĩ ngũruta kĩngĩ kũ? Tondũ rĩrĩa Shaitani okire rĩ nĩgetha arakarie Ngai rĩ, atũmire mũndũ age gwĩtĩkia Ngai. Na nĩũĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta harĩ Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio. Koguo Shaitani oka rĩ ahĩngĩcire wĩtĩkio wa mũndũ nĩgetha mũndũ ndakae kũruta ũtonga harĩ Ngai, tondũ Ngai akũmbĩte nĩgetha ũmũkenie. Na tondũ hatarĩ wĩtĩkio ndũngĩhota kũmũkenia rĩ, no mũhaka ngoma ngĩeheririe wĩtĩkio nĩgetha ndũkae gũkenia Ngai. Nĩkĩo mũthĩ ũyũ andũ aingĩ rĩ mararia ciugo ta ici, reke njige tũtũ ĩ twa ũtukũ mũũru. Ta reke ngũrie, tondũ nĩ wauga ciugo icio rĩ, ũtukũ mũũru angĩrega gũka rĩ githĩ to ũkĩrakare? Tondũ ũngĩruga irio na mũgeni age gũka rĩ githĩ to ũrakare? Wĩtĩkio ndugĩte ndũkarute wĩra, no wĩtĩkio ũkĩruta wĩra mũndũ akoragwo na wĩtĩkio nĩ akuona kĩrĩa arenda. No nĩ igana ũmũthĩ ũyũ marahanda mũno makagetha tũnini, makarĩa mũno na matirahũna, makehumba nguo nyingĩ na matiraigua rugarĩ, magekĩra mbeca mĩhuko nake Ngai agatũra irima nĩgetha citĩke. Maandĩko mau me thĩinĩ wa Hagai 1:3. Mũrũ wa ithe witũ nawe mwarĩ wa ithe witũ ũrathikĩrĩria ũũgĩ wakwa ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũtwe wakwa, nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe. Wĩtĩkio warĩkia kũwaga rĩ wĩgiĩ ũtonga ũrĩa umaga harĩ Ngai rĩ ũtigagwo na kĩndũ kĩmwe. Wĩtĩkagia nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ matu-inĩ na nĩ kũrĩ ngoma na nĩ kũrĩ kwa ngoma. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ matu-inĩ rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ ngoma na nĩ kũrĩ kwa ngoma rĩ, nĩkĩ kĩrarega wĩtĩkie Ngai atĩ no akũnengere ũtonga wake ũngĩmũkenia? Ũngĩkenia Ngai nakĩ? Ũngĩkenia Ngai tu na ũndũ wa gwĩtĩkia. You cannot praise God or please God without faith. Ndũngĩkenia Ngai orona hanini. Na nĩkĩo rĩu ngoma okire agĩtonya thĩinĩ wa makanitha. Ahunjia arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthomithia andũ ũrĩa mangĩona ũtonga ũrĩa umĩte harĩ Ngai rĩ, makĩanjĩrĩria gwetha ũtonga harĩ andũ handũ ha gwetha ũtonga kuma he Ngai. Na yothe kiuga atĩrĩrĩ, one ũrĩa kanitha ciendete mbeca,
one ore ahunjia mahingurire biashara nyingi. But let me tell you, nie ndiriaga na nganyua ngehumba na ngaikara wega ni tondu wa muhothi wa kanitha. Aca ni undu riria mundu mwe wa Elijah athire ngurungari akiurira muthamaki uria wetagwo Ahabu ri, Elijah arehagirwo gia kuria ni Raven, rwegi, hongo, ikamurehera gia kuria na yarehaga nyama. Koguo ndabataraga ashirika na muhothi nigetha arie nyama. Ni Ngai watumaga nyoni iriaga nyama irehere Elijah nyama, agacoka akamututhurira gathima getagwo kerubi but oria getagwo agagatuthura o hau nigetha ari agaikurukia. Hatiari na ashirika, hatiari na kanitha. Ni undu ucio we urahura hunjia ri no kahura honokire, ni ngwenda umenye undu umwe na ni ngwenda understand. Ti andu othe matari ugi wa maandiko ma Ngai. Nie ndihunjagia ni undu wa kuhotherwo. Aca hunjagia nigetha andu mamenye uria megwika nigetha marire utonga wa Ngai, tondu Ngai niwe mwene iguru na thi. Ng'ombe ngiri na ngiri ire maiguru ni ciake. Ndari kindu atari. Fedha na dhahabu ni cia Ngai. No riri tuguciruta ate hari Ngai? Nduri kindu ngiruta hari Ngai utari na witikio. Witikio wa ati ndathie kuhanda irio ici ciakwa na ningwitikia Ngai ningagetha magetha maingi. Ukonaga mbembe giciara 3 na cia your neighbor iraciara tuigana ũũ. Ni undu we ndokihandaga ri ni wongereire witikio. Aikurukirio thi nigetha arakarie Ngai, no ria ngirakaria Ngai no eherithia witikio uria utumaga andu marute kindu hari Ngai, akiweheria na akiunina niguo andu mathine, niguo matikahanane na Ngai utoria mutongu. Eno niki giatumire ciana cia Israeli ciheo ngurudi cia andu a Misiri ikiuma Misiri. Ngai akiuraga marigithathi mothe ma Misiri nigetha kwina macakaya ri ciana cia Israeli hote gukua ngurudi na mbia ciao. Nigukuria kiuria to nie njaragiria andu ogi, ithi ni winjaragiria andu ogi. No waiguite gwi supermarket yari weru-ini nigetha Ngai atongie ciana cia Israeli igakiona cia kuguraga kadi, igakionaga cia kuguraga indo. Aca gutiari. No tonga wari wake, wari wa ciana cia Israeli itonge nigetha ihote gutwarana gitonga giki gigwitwo Ngai. Koguo riu ngomokiria kihingisha witikio waku, nikio muthi ungirwo ni mutungatiri ungiaga kuiya muhothire no ungiaga kuiya taithire. Marakie koiga ni akuhingura ndire cia matu-ini aguikurukiria indo nigetha cihore ona citikirire nginya wage gwa kuiga. But today tungitikia uguo no kana witikitie ni kuri Ngai na matu-ini, ani witikitie ni kuri ngoma na kwa ngoma. Tenda nguonie thiri ire atumire ndukanarute kindu hari Ngai ni undu tu wakwaga witikio. Brother, ni undu tu wakwaga witikio. Riu to ni gukugia lockdown ri mabururi mothe ni gukugia lockdown ni undu wa corona ri ware ire nyumba cia thirari ugwika atia? Riu ni ndio uri gwika ni undu witikio ndukire naguo. Nikio ndeciria ndehe witikio hari we nigetha wanjiririe gwitikia Ngai utigane na thina. Taru nie ni njitikitie ndigukua ni corona, ona ndikorora ni corona, na gutire mundu wa family yakwa ugukorwara corona. Why? Ndetikia uguo niki? Ni undu ni kuri Ngai ujihoritie witikio. Nie ndiri na dawa ya corona, is a pandemic, but those who have got faith will not have it. Because by his stripes we are healed. Onorio kugiari no ekuhona.
Jesu akuire ruo rwito ndirakua ruo rwonge rwake ni witikitie vio ni witikitie vio ciugo iria ngukwira ahonoki aingiri ni makiritwo ni andu athi as far as wealth is concerned niki ni undu shaitani ambire akeheria witikio thiini wa honoki matingitikia kio kia Ngai na mbia ciao kanitha no moke no mbeca ciao matingitikia Ngai nacio na ngwire undu umwe your money is a stepping stone towards your destiny mushara uria uheagwo ndungeigana mushara uria uheagwo ndungeigana gukinya destiny ni yaku iria i mutwe kugo mushara no wake mushara waku ni mbegu nigetha umihande na warikia kumihanda ri magetha mayo ri nimo magatuma one kiria wendaga chew that na ni gwenda ucokerage mukwa uyu muno no gaikara ukiucokeraga kaingi uria ndirakuruta andu a shaitani ri ni aheani muno ungita arebi harambe-ini na wete ahonoki maikie mbeca ciao harambe-ini yaku na arebi na agorokira maraya maikie ciao hao mata uria Ngai aturaga muoyo cia andu aria matoi Ngai na matoi Jesu ni ikuingiha gukira cia aria moi Ngai na makamenya Jesu ni undu shaitani ri ni eheririe witikio makiriganirwo uria mandiko moigite guoko kuria kuheana nikuo kwamukagira guoko kuria ti ngoro ona hatiri horo wa matuini haha nikio mundu moigire atiriri mandiko-ini ingihota kwiga ni ungigwatira thi yothe ri no korwo ni muoyo waku baita to ni amenyete no uhote kwigwatira thi yothe ni undu wa kuheana ni undu wa kuheana my brother no uhote kwigwatira thi no yothe etuike yaku na reke ndimwire mundu uria mutongu ni athaga uria mukia mutongu ni mwathi wa mukia ndathomire Bible thiini wa Proverbs 19 verse 2 4 and 7 iraugaga atiriri na niguguthomera ke guthomere hau ni guthomera Proverbs 19 Proverbs no wahituka thaburi 19 muhari wa igiri ugaga atiriri ningere muhari wa ithatu sore ukoiga atiriri ukegua mundu ri niguo ohongoraga njira yake nayo ngoro yake ri igacoka kungongorera Jehova ukegua mundu oi mwathani niguo ohongoraga njira yake ukegua mundu taru ndaika no ingiuria atiriri ande oria arwaru moe moko na iguru nigetha ndimahoere mahone handu hana andu 5,000 ri no one moko 10 njoke njuria atiriri ndarikia kuhoera acio njuria atiriri mundu uria wothe ubatarite ni mbia ni oe guoko iguru andu acio othe 5,000 uria ungiaga kuoya guoko gwake na iguru no ngoro utana understand kiuria mundu wothe ni abatarite ni mbia na gikuyu gitai na Ngai kiugaga atiriri ciringi ri imurikagwo na iri ingi ciaku thamaki-ini wa Ngai ri ndwendaga kwihoka Ngai nacio tondu shaitani okire agikuhingica tondu ungihoka Ngai na mbeca ciaku ri na utonga waku ri ukenagia Ngai wakenia Ngai ri nake agakurekereria indo ciake ciothe
Nikio rona andu acio nio maratwara ngari nene. Wira wa andu wa honoki ni gutura moigaga ni ndegwatira iyo na ndirendio. Tondu ni matuikire athuni ni undu wa ria andu athi mahuthirirwo ni shaitani kuhura kanitha na kuhura hunjia. O haria we ongigira na ugi wa niki gitumaga mundu atonge na niki gitumaga mundu agie na indo. Haya, muhari wa inya koiga atiriri o hau 19 Proverbs 19 muhari wa inya, utonga ri wongererithagia mwene arata aingi, no mundu muhuthu ri ni kwehererwo ehagirirwo ni muratawe. Utonga ri wongererithagia mwene arata aingi, ungienda arata aingi ri brother no utongire. There is no otherwise. Hatire no ndungi no utongire we ndarata. Utonga ri wongererithagia mwene arata aingi. Mwari wa mugwanja koiga atiriri, mwari wa mugwanja kai turuge nginya mugwanja, ngea ri ngea ni thure ni ariu aithe makiria arata ayo ri to gwithengia methengagia haraya nayo imaikinyagiria ciugo no ni methiiriire. Ndeciria ngucokia uhoro-ini wa witikio, tondu muraithe witu waga witikio ndungiria utonga wa Ngai. Tarkai ndi muhe karugano. Muthenya wa ira turahurukite na mutumia wakwa ranjira atiriri, hai baba tutiri na cukari na ni mata ma nie ndirai na mbeca muhuko. Ayo tutiri na cukari, ndiramwira cukari ni roka. Mushirika wakwa woimire kanitha tene muno ri arakorwo akirehe andu haha hakuhi thukuru yaitagwo International School of Kenya. Arerwo ni mutumia wake atiriri, cukari uyu kilo 2 ri na mitu eno 3 ya ngano ri na mitu eno 6 ya ngima ri thio tware kwa pastor kuria, tondu mutumia wake ni murata wakwa na ni maranyitiriire hindi turari na macaka ya gwitu mucii ngwiciara rucite ithe. Ngari irahurire honi hare gate-ini, mutumia wakwa agithie kurora to turaikarite nja, arakora ni mwanake ucio aramwira mami mam ndikuingira mawewe kunjirite ngunengere cotton ino na ni to ndikugurite kindu, aracoka muhuko aramumba ngiri. Rekai ndimwire na ndimurie ni kanitha riku ndirahunjitie nigetha mitu 3 ya ngano na mitu 6 ya ngima na cukari kilo 2 cikorwo nyumba gwakwa. Ndutiga gutumura kanua gaku nigetha wanjiririe kwaria maundu ma kuhura kiugo kia Ngai, tondu we Ngai angitua gukuhura ri haro yake ri ndigirikaga. Ndakwira atiriri, itikia ndenda witikie Ngai na utonga waku. Enda Jehova Ngai na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe niguo tonga na meciria maku mothe. Focus them unto God. Roboya wira wa Ngai. Mundu mwaje uriria atiriri, Pastor Kuria, igira kureheta ithi kanithari he athini ri igeka atia? Ngimwira ye hicio tiguo wira waku. Wira waku ni kureheta ithi kanitha na watheni moke kanitha nigetha magie na ugi na mateithikire kanitha, which is true. Tondu ri hindi ungiria Hilton irio uthi ukarihe New Stanley. Nikio Galatians chapter 6 verse 6 yugaga share your good things with your instructor. Ndirenda ugerie Ngai uyu riu, giki nikio kigerio to ni kurikia ndirarikia nyenda kuria ndeka 20 nie ndiaragia mainda maingi. Ndirenda ugerie Ngai, nyita kindu kiu kinini wire Ngai ni undu uria ndabundithio ni muru wa ithe witu Kuria ri, giki ni ngatwarira muhunjia wakwa na ikone ni muhunjia waku ri ni ndaku instruct ri. Namba yakwa ya thimu no iri imwe 0723 905852. Ngai akurathime na gwike wega. Ndukareke shaitani arakarie Ngai na undu wa gutuma we wage witikio, tondu utari na witikio nduri kindu kuruta he Ngai. Nikio andu amwe marutaga wira na hinya muno no kiria monaga gitagwo hard to mouth. Na Biblia roiga thiini wa Proverbs 13 verse 22, mundu uria mwega ri atigagira o nginya ucukuru wake magai, naguo tonga wa andu amahitia ri ni muhohio igeirwo andu aria thingu. Tia gutuika mundu mwe wa mahitia ni tondu wa urimu. Eheria urimu thiini wa muturira waku, witikie Ngai utigane na thina.
awarathima andũ aya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya ndacokia ngatho. Amen. God bless you. I love you.